arogocwo. Bwana asifiwe. Nikwenda kwa mwekeo ndimugeithie na ngithi cia wendo wa Mwathani. Muriega? God is good and all the time. Wow, tukugatha Ngai ni tondu wa muthenya ungi atuhe, muthenya wa andu ethi ni twitaga Youth Sunday, na tukwenda kuhoya thijo ni undu ni twacererwo service iyo yarikire ya Githungu ni undu wa utungata ucio tuma naguo. Ni muigua rather you accept now our apology ni gucererwo muturekere, and we thank God ni tondu wa utungata uyu. Riu tukiambiriria service ino tuigua ati twi karibu atutungate Ngai na wendo, nake Ngai ni eguturathima. Kei tuhoe. Tukugatha Ngai ithe witu mwene hinya wothe tondu wa mahinda maya waturehe thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku ni undu wa utungata uyu Mwathani Kikuyu service. Tugitongorio ni andu ethi tugutia muno ni undu wa tha ciaku na utugi waku Mwathani iria tukinyagiria o muthenya, na ni watuhotithia guka kiongona-ini giaku Ngai nigetha tuiturure ngoro citu na kuriwe. Tukwenda kunyiha muno Mwathani, tukihera mehia na mahitia mothe Ngai maria ungitucukira wi giti-ini giaku gia tha, nigetha utungata uyu tukuruta muthenya wa umuthi witikirike niwe. Itikira Mwathani gucemania na ngoro citu na mabataro maitu. Ngai ithe witu twaguthaitha aria moka gikaro giki mena maundu matiganite na undu wa tha ciaku marituheirwo ni ukumeka wega, ni ukumaura. Aria arwaru Ngai ithe witu by the end of this service mekuinuka mahonetio niwe. Itikira Mwathani gutwariria ukihuthira ndungata yaku na kiugo kiria uhariritie, na gututongoria service Mwathani twamucommit moko-ini maku. Undu uria wothe tugwika Mwathani reke urehe ngumo na ugoci na kuriwe Mwathani, na ithue turigie na kirathimo giaku. Itikira ukwambani hamwe na ithue tongorie na uturathime uritwa-ini ria Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Tunyitanire gucukura kwa rucini. Ndugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku riria ria Ngai ni tukurio handu haingi ati twimenyagirire mehia maitu maingi na mawaganu maitu tumoimburage, na ati tutikamoigikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru, no ni wega tumoimburage na ngoro horeri cinyihitie, na ningi na ngoro iria iheraga na imurumagirira, nigetha tuone kuoherwo mehia macio maitu ni undu wa utugi wake, ona ni undu wa tha ciake itangigereka, ona kungituika ati ni kwagirire tumumburagire Ngai mehia maitu twinyihitie hindi ciothe, no makiria ni kwagirire twikage uu hindi iria tunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugatite maumite moko make, na kumugoca muno o ta uria kwagiriire gwika, na guthikagiriria uhoro wake mutheru muno, na ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miiri itu, ona undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha muno inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru, nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge uu: tunyitanire ithe witu mwene hinya wothe, na ningi witha muno ni kuhitio tuhititie njira yaku, tugatura mburi ciurite. Niturumirire muno maundu ma ngoro citu na meririria macio. Nituhitie maathani maku matheru, tutikite maundu maria twagirwo ni gwika, nitwikite maria tutagirwo ni gwika, na ngoro citu itina handu itarwarite. No riri Mwathani, tuiguire tha ithuĩ ehia nyamariku, Ngai kirĩrĩria arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maheretio ũcokia kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrĩire andũ na ũhoro wa Mwathani witũ. Na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri. Nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrĩgoca. Amen. Tunyitanĩre ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũ igũrũ. Tũamũthĩ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru.
gocai Mwathani. Kwaya tuhei rwĩmbo. Kwa namba 208 kuraya kurikiru ngoro-inĩ citũ nĩgetha twĩharĩrie tũigue ithomo rĩa mbere. thĩ tũthomerwo ithomo rĩa mbere. Muriega kanitha, ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma Johana kamuhari ga 10
Mũrango wa 10 kamũhari ga 10. Johana mũrango wa 10 kamũhari ga 10. Namba cia kuona na ihenya nĩ 12:18. Tuthome. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na athĩnje na onuhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Rĩu nĩ rĩo ithomo ritũ rĩa mbere. Kwaya nĩ kahinda kanyu. Generere,
Tũgũthomera ithomo rĩa kerĩ. Muriega kanitha. Muriega kanitha. Hamarĩtwa njĩtagwo Njoki wa Njoroge na nĩ niĩ nyuma na ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ part 1. So ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Akolosai mũrango wa 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 25, no ngũthoma kwambĩrĩria kamũhari ga mbere nginya ga 10. Namba cia kuona na ihenya 1340 na nĩ tũgũthoma Akolosai wa 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere. Hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagai maũndũ marĩa marĩ igũrũ kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo owe ũrĩ muoyo witũ akonanio, hĩndĩ ĩyo na inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake mwĩna riri. Nĩ ũndũ ũcio, tuagai ciĩga cianyu iria irĩ gũkũ thĩ ta ikuĩte, nacio nĩ ici: atĩrĩrĩ, ũmaraya na meciria mathũku na thuti njũru na kwĩrirĩria maũndũ moru na gũcumĩkĩra, naguo nĩ ũndũ ũmwe na kũinamĩrĩra mĩhiano na kũmĩhoya. Maũndũ macio-rĩ, nĩmo matũmaga marakara ma Ngai makinyagĩre andũ a rũciaro rũrĩa rũremu, namo nĩmo mwathiaga namo rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa mwatũire mũmekaga. No rĩu kĩyeheriei maya mothe onamo: marakara na mang'ũrĩka na muku na kũrumana na kwaria maũndũ ma thoni na kanua. Tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake, na mũkehumba mũndũ ũngĩ mwerũ ũrĩa werũhagio o nginya agĩe na ũmenyo, agakĩgĩa na mũhianĩre ũrĩa wamũmbire. I will welcome the second person to read the next. Thank you. Mũrega kanitha, mũrega rĩngĩ. Na niĩ ngũthoma kuma kamũhari ka 11 nginya ka 25. Na ũhoro-inĩ ũcio rĩ, gũtingĩgĩa na Mũyunani kana Mũyahudi, mũndũ ũruĩte kana mũndũ ũtaruĩte, mũndũ mũcenji kana mũcikuthi, ona ngombo kana mũndũ ũtarĩ ngombo,
no Kristo wiki na nĩwe ũiyũire guothe. Tondũ ũcio-rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kwĩiguanĩra tha na wa gũtugana, wa kwĩnyihia na kũhorera, ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ-rĩ, kĩohanagĩrei inyuene o ta ũrĩa Mwathani nake amuoheire inyuĩ. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe-rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe. Ningĩ mũgĩage na ngatho. Rekei ũhoro wa Kristo ũikarage ũingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuene, mũgĩtaranaga na thaburi, na nyĩmbo cia Ngai, ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ-rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Inyuĩ atumia-rĩ, athĩkagĩrai athuri anyu o ta ũrĩa kwagĩrĩire andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa Mwathani. Na inyuĩ athuri-rĩ, endagai atumia anyu na tigagai kũmakũũma. Ona inyuĩ ciana, iguagai aciari anyu maũndũ-inĩ mothe, nĩ ũndũ ũguo nĩguo ũkenagia Mwathani. Na inyuĩ maithe-rĩ, tigagai kũrakaria ciana cianyu, mũtigatũme igĩe na kĩnyiria. Na inyuĩ ngombo-rĩ, athĩkagai maũndũ-inĩ mothe nĩ aathani arĩa mamwathaga ũhoro-inĩ wa mwĩrĩ, to hĩndĩ ĩrĩa mekũmũrora na maitho, o ta mũgwĩcukumithania nao, no makĩria mathĩkagĩrei mũtarĩ na ũhinga ngoro, mũgĩtigagĩra Mwathani. Na rĩrĩ, ũndũ o wothe mũgwĩka-rĩ, wĩkagei na ngoro o ta arĩ wĩra wa Mwathani mũraruta, na ti ta wa andũ, mũkĩmenyaga atĩ nĩ Mwathani akũmũhe kĩrĩa mwĩrĩirwo arĩ kĩo igai rĩanyu. Nĩ Mwathani Kristo mũtungatagĩra. Tondũ-rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkaga ũũru nĩagathukĩrwo na ũũru o ta ũcio ekĩte, na gũtirĩ ũhoro wa gũtĩĩra andũ maũthĩ. Na rĩu nĩrĩo ithomo ritũ. Tũkũrũgama ithuothe tumbũre wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩthikwo, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorigo, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ.
Nĩtũhoe. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Nĩwokire tondũ wa kũnyenda, ũgĩtiga ũnene waku. Nyũmba ya ageni Bethilehemu, nĩwagire ha gũikara. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũũka. Mwathani witũ Jesũ Kristo, we rĩrĩa hĩndĩ ya mbere wokire, watũmire mũrekio waku agũthondekere njĩra mbere yaku. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ndungata ciaku na aheani maũndũ ma hitho maku mathondeke o ũguo njĩra yaku, makĩgarũra ngoro cia andũ arĩa aremu, magĩe na ũũgĩ wa andũ arĩa athingu, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgacoka gũkũ gũcirithia thĩ ĩno, tũgakorwo tũrĩ andũ mangĩtĩkĩrĩka nĩwe, o we ũtũire na ũthamakaga hamwe na Ithe witũ na Roho Mũtheru, o Ngai ũmwe hingo ciothe, mĩndĩ na mĩndĩ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ũka thĩinĩ wakwa Jesũ, ngoro-inĩ na handũ. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie, o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ, na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta youths. Tũrũgame ithuothe. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thahu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Nĩnyonete wĩhitho mũrũmu thahu-inĩ rĩa mwene hinya, naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ, thayũ wa Ngai mũnyũmbi. Mathĩna
moka barasieha anyitaga na woko wake akagua na moko kwedayaya gahuroka wendo-ini mathĩna moka barasieha anyitaga na woko wake akagua na moko kwedayaya gahuroka wendo-ini wake adunyete kĩhandarĩ nakĩo akatihũria gĩkeno rumanenya kamĩtwa ũgeri nĩũndũ wa rĩĩtwa rĩake mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kwĩndayaya gahurũka wendo-inĩ mathĩna moka baracieha anyitaga na guoko gwake akagua na moko kwĩndayaya gahurũka wendo-inĩ wake nĩ wega mũno mũno baba wenda gĩcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra kumana woci-inĩ wega mũno baba wenda gĩcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra kumana wega mũno baba wenda gĩcokagia mahoya nĩwe ũnginyithĩtie haha amũkĩra kumana woci ũndugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩrahagĩra wega waku ndĩwĩtaga marĩtwa maku ũndugĩte no tugi mũingĩ ũkahotithia kũrũgama ndĩrahagĩra wega waku ndĩwĩtaga marĩtwa maku wĩ mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara mũthamaki mũrũthi wa Juda komanda wa mbara nĩgũkaga mbugĩrĩria na ndũgetarĩ ono gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo marĩra thĩombirwo nĩbaikairaga tabura ikĩirwo nĩ nĩmĩ ciothe tũcakĩire kanitha ĩno yothe kĩmwanei yatũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmwanei yatũmire nyarare ngeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmwanei yatũmire niĩ ndĩmĩkane kĩmwanei yatũmire nyarare ngeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ
haleluya, haleluya. Nema muoyo na nikio tokere haha ni yeye ametufikisha, niwe otokinyithĩtie haha. Koguo ngwenda gũtũhe ndagĩka igĩrĩ tũthiĩ mbere yake tũmwĩre nĩ thengiũ na twambararie rĩtwa rĩake tuge nĩma nĩtũkuonete. Mwathani nĩ ũkoretwo mwega igũrũ ritũ, nĩ ũtũigĩte Ngai, nĩ ũtũhithĩte twĩ December. Nĩ tondũ wa hinya waku Jesu, nĩ tondũ wa wega waku Mwathani, nĩkĩo twĩ haha Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia Mwathani, nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Jesu. Wĩ muoyo Jesu, na nĩkĩo twĩ haha Mwathani, nĩkĩo tuonetio ũmũthĩ Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Mwathani, nĩ twakumia rĩtwa rĩaku Jesu, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhanaine nawe. Amũkĩra ũgooci, amũkĩra ngumo Ngai, nĩ wĩkĩte wega, nĩ wĩkĩte magegania. Nĩ twagũtĩĩa Jesu. Mawĩko maku we Ngai nĩmakenagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkaga magegania na ndũndĩhagia nake. Jesu mawĩko maku nĩ manene, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia Jesu, tũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twatĩĩa rĩtwa rĩaku Jesu, nĩ twakwambararia Mwathani Ngai, gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa ũhana tawe. Twĩkaga magegania na ndũndĩhagia nake. Nderi ĩrĩa ũgũtũũkia hanane nawe. We Ngai mahina mothe no wone
Ngai mahinda mothe kiogona kia matu-ini nitwaguthathaia tukiambararia ritwa riaku tukiuga we Ngai mahinda mothe kuri kwega kuri kuru Ngai uri o Ngai mahinda mothe riria maundu matuthiira wega riria mathie mugaru na uria tukwendaga Ngai rugama kuga uri o Ngai mahinda mothe riria bururi witu waikara wega riria waikara uru Ngai tukaiga uri o Ngai mahinda mothe riria micii itu Ngai yaikara wega na yaikara uru tukaiga uri Ngai mahinda mothe riria turi kugia na riria turi kurirwo Ngai tukaiga uri o Ngai mahinda mothe Ngai riria ndwari ciguka igatutoria tukambararia moko maitu na iguru tukaiga uri Ngai mahinda mothe Baba rucini rwa muthi ni twaguthathaia Ngai ni twaka mbere yaku kiongona kia matu-ini Baba tukiugaga uri o Ngai tukiugaga uri o Elohim tukiugaga uri o Adonai Ngai tukiugaga ni wagiriire tukiugaga uri o muthamaki tukiugaga Ngai no wikaga magegania tukiugaga Ngai uri o kihoti wa mothe tukiugaga uri o Rafa tukiugaga we Jaire Ngai ni twagutia ni twaguthathaia Ngai rucini rwa mothe twoka twina ngatho twoka Ngai tukiugaga uri o Ngai mahinda mothe ona twaihũrĩrwo ni maundu Ngai magutunyarira magutuhinyĩrĩria Baba turaiga uri o Ngai mahinda mothe turaiga ona riu Ngai uri o Ngai uri roritu Baba nowe tucuthiriirie Ngai ona thu ciatu mathutha na maundu maingi Baba ona matunyarira matuhinyiriria atia Ngai turarugama na kuga uri o Ngai witu turarugama tukaiga wewe Elohim turarugama tukauga no uhotaga turarugama tukauga no uhananagia turarugama tukaiga Ngai no wikaga mawega turarugama tukaiga no urwanagirira bara turarugama na tukaiga Ngai no hotanithagia Baba uhucire rwa mothe miaraho ya mothe Ngai ni twetana na iguru tukioya kuiguo niwe Baba twoka twina ngoro Ngai imwe citihitie imwe
cihinyereirio baba Ngai nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ matiganĩte ũkĩonganakia matu-inĩ tuĩka wa kũinamanũra ngoro iria cinamĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuĩka wa gũciĩkĩra hinya rĩngĩ iria cigĩte ngurario tuĩka wa gũcihonia baba ũmũtũ nĩwe twarũthĩrĩirie kĩongana kĩa matu-inĩ Ngai nĩwe tũrũthĩrĩirie nowe Ngai witũ baba nowe rĩũrĩro ritũ Ngai we ni wewe tegemeo letu baba ni wewe hatuna mwingine Bwana hatuna mwingine my father ni wewe tu Bwana yetu my God tuĩka wa gũtũrũĩrĩra bara tuĩka wa gũtũnyitĩrĩra Ngai ona tũkĩrĩkia mwaka tuĩka wa kũrĩkania hamwe na ithuĩ Ngai maũndũ marĩa mothe twerirĩirie nĩ ũgũtwĩkĩra mwaka ũyũ baba nĩ tũĩ ndũngĩthira ũtatwĩkĩire Ngai tondũ ona rĩu no tũgũcũthĩrĩirie gatũrũme Ngai no tũgũcũthĩrĩirie Ngai nĩ tũĩ my father my God them who look upon you my father they shall not walk with shame on their faces tũtigũthiĩ tũrĩ na gĩconoko Ngai you shall renew our strength in this December you shall renew our strength again my father you shall renew our strength you shall shine your face upon us my father you shall shine your face upon us my Jehovah your light shall be with us my father oh my father my God we still look unto you my father because we know my God them that look upon the Lord they shall not walk with shame on their faces netwarega Ngai gĩconoko netwarega gĩconoko thĩinĩ wa mĩciĩ itũ netwarega gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai netwarega gĩconoko thĩinĩ wa kanitha waku Ngai netwarega gĩconoko thĩinĩ wa bũrũri witũ Kenya Ngai netwaregana na gĩconoko na yuthi-inĩ itũ Ngai netwaregana Ngai nowe tũcũthĩrĩirie baba nĩugĩte tũtigũthiĩ na gĩconoko rĩngĩ nĩugĩte tũtigũthiĩ na gĩconoko baba nĩtũnyarirĩirwo maitũrĩre itũ Ngai mĩyuthi nĩnyarirĩirwo mĩtũrĩre yao Ngai o mũhonokia witũ Ngai Dithe no Ngai tuĩka wa gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ ona ngoro-inĩ cia mĩyuthi itũ Ngai o maũndũ marĩa matũnyarirĩte Ngai o my father my God mĩyuthi nĩ hinyĩrĩirio mũno nĩ ndawa nĩ hinyĩrĩirio mũno nĩ stress nĩ kwaga mawĩra nĩ hinyĩrĩirio mũno Ngai nĩ kwaga nginya ũthii wa na mbere Ngai no rũcinĩ no mĩaraho ya ũmũthĩ Ngai tũrarũgama tũkaiga ũrĩo Ngai witũ tũrarũgama tũkauga Ngai witũ nĩ ũgũtũhotithia nĩ ũgũtũhingũrĩra mĩrango baba Ngai arĩa marenda kũhika na kũhikania Ngai nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango arĩa marenda mawĩra baba nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango arĩa marenda gũthiĩ na nja wa bũrũri nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango arĩa marenda gũthiĩ mbere na gĩthomo kĩao nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango Ngai arĩa my father my God marenda kũiga mawĩra wao na mabiacara mao nĩ ũkũmahingũrĩra mĩrango wĩ Ngai ũhotithagia my father wĩ Ngai ũhotithagia Ngai the year was moving forward na nĩ tũgũthiĩ na mbere twĩta gĩkundi kĩa yuthi nĩ tũgũthiĩ na mbere baba nĩ tũgũthiĩ na mbere Ngai ona kwagĩa ihĩngĩca cihana atĩa Ngai ũrĩo Ngai witũ na nowe tũcũthĩrĩirie ũrĩo mwĩhoko witũ na nowe tũcũthĩrĩirie gatũrũme ka Ngai nĩwe twakwĩhokera rũcinĩ mĩaraho ya ũmũthĩ baba nĩ twakwĩhokera maũndũ maitũ mothe Ngai twamaneana moko-inĩ maitũ Ngai mwĩhoko witũ wothe ũrĩ we na kũrĩ we baba witũ o merirĩria mothe ma ngoro itũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria tũrũĩre bara Ngai tuonekanĩre Mwathani tũrũĩre bara tuonekanĩre Ngai tũririkane na ũtũhumbe na riri waku o rĩngĩ Ngai tũiguĩre tha baba witũ mũthingu Ngai destinies that seem to be lost my father you are a God who restores it doesn't matter the time that has gone my father but you are a God who restores it doesn't matter the circumstance or the challenges my father Jehovah but you are a God who restores restore my father restore that which was
was lost amongst the youths. Restore, my Father, hope, my Father Jehovah. Oh, my Father, the youth from this church, my Father, they shall not commit suicide, my Father Jehovah. They shall not harm themselves, my Father Jehovah. They shall not get themselves to trouble in the name of Jesus. The God who was with the children of Israel is the God that you are calling upon today, my Father, upon the youths. Is the God that you are calling upon us, my Father, this very day. The God, my Father, who was a cloud during the day and a pillar of fire during the night, is the God that you are calling upon this very day. Walk with us day and night, my Father. Wherever we go, my Father, do not depart from us. Daudi ni akorereirie agikwira ndukarute roho wake mutheru thiini wake. Ona ithuĩ Ngai ndũgaturekererie kũrĩthũkai, ndũkareke gũturekereria gwĩthũ baba, ndũkareke tũgue ndawa-inĩ, my Father, ndũkareke tũgue ikeno-inĩ cia thĩ Ngai, tũgitĩre Mwathani Ngai. Preserve us for yourself, my Father. Preserve us for you, Lord, my Father Jehovah. Preserve this generation for your glory. Preserve this, my Father, generation for your glory. Preserve this generation, my Father, for your glory. Preserve Mokoi for your glory. Preserve Mokoi for your glory, my Father. Oh, Jehovah, my Father, my God. We are thanking you, my Father, Jehovah, for this far, Jehovah. We are thanking you, my Father, for the Father that you have brought us. Indeed, my Father, it has taken your hand from January to this very day, my Father Jehovah. It has taken your hand, my Father. Thank you, my Father, for the doors you are opening for us. Thank you, my Father, for the doors that you are opening for us. Financial doors, marital doors, my Father, career doors, my Father, international doors, my Father. We are thanking you for those doors, my Father, my Jehovah. Oh, not to no wikaga no turaiga urio Ngai ona mahinda na ithaa rĩrĩ Ngai. You are still our God, my Father. You are still our hope, my Father. You are still our Elohim, my Father. You are still our Adonai, my Father. You are still our Rapha, my Father. You are still the God that we look upon, Jehovah, my Redeemer. You are still, my Father, Jehovah, our Jireh. Oh, my Father, we trust you, Lord. We worship you this very day, my Father. Remember our church this very day, my Father, even for the project that is having, my Father, Jehovah, my Redeemer. Oh, my Father, the Bible says that with you there is nothing that is impossible, my Father. Lord, my Father, we are trusting you for the Moshada project. We are trusting you for the Moshada project, my Father, Jehovah. We know, my Father, that all things are possible with you, my Father, and that you are able to do exceedingly and abundantly, my Father, my God. The Bible has said that when we ask, it shall be given unto us, my Father. We are asking for the provision, my Father, for Moshada. We are asking for the provision even for the youth, my Father, Jehovah. Even for the project that we have, my Father, my Redeemer. We are asking for your provision, my Father. Oh, my Father, there is nothing that is too hard for you, my Father. Oh, my Father, there is nothing that is too hard for you, Jehovah. We know that you are going to do it for us today. We know that you are going to do for us today, my Father. You are going to send angels concerning us, my Father. You are going to command angels concerning us, my Father, my Redeemer. Even for the project that you want to do, my Father, you shall send forth angels, my Father, my Redeemer. We are trusting you, Lord, my Father, this very morning. We are trusting you, my Father, this very morning, my Father, that you shall restore our lives. You shall restore our hope. You shall restore our joy. You shall restore, my Father, our strength. You shall restore, my Father, my God. You shall heal our land. You shall heal our lives. You shall heal your people, my Father. You shall heal our land, my Father, Jehovah. We are trusting you, my Father, this very morning. Oh, Lord, my Father, we are praying for Mokoi, my Father. This very day, my Father, Jehovah, have your way, my Father. Zeka kuririkana kanitha waku wa Mokoi. Ohuberiri Kai. Ohuberiri waku kiogona kia matsuine. Ohuberiri waku Kai. Ohuberiri wa matsuine Kai. Oh, my Father, my Redeemer, your sanctuary. Adu akumoka gukukaira magatweka ga gukuiguo. Adu akumoka gukorera Ngai matweka ga kuiguo. Makahigagirio
mabata mao Ngai riria moka kĩongona-inĩ gĩaku Baba nĩguo twahoya magatuĩka ga kumaga haha mekĩrĩtwo hinya magatuĩka ga kumaga haha mena macokio mao Ngai magatuĩka ga kumaga haha mena andũ Ngai macemania nawe nĩtwakũhoya nĩtwagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa mũkũi. We are praying for the area dean, my Father. Continue empowering her, continue giving her the grace, continue giving her the grace of wisdom, my Father, King of glory. Continue, my Father, empowering her with your Holy Spirit, Jehovah. More grace to rest upon her and her family, Lord. More grace to be upon her, my Father, my Redeemer. You who abound in all graces, my Father, my Redeemer. Be with her, my Father, and empower her, my Father. Even for the lay leaders, my Father, the evangelists, my Father, and their family. Empower them, my Father, my Redeemer. Empower your vessels, my Father, for the propagation of your gospel. Empower them, my Father, my Redeemer, Jehovah. Even for everyone who serves in this church, my Father. Empower them, my Father, with the Holy Ghost. Empower them with the Holy Spirit, my Father. Even for the preacher of the day, my Father. More grace, my Father, to rest upon him, my Father. The grace, my Father, of the word. Oh, my Father, to come upon him, Jehovah, my Redeemer. More grace, my Father, my Jehovah. Wherever he goes, my Father, and minister, my Jehovah. More grace, my Father. The grace of the word, my Father. Oh, more grace to rest upon him, my Father, my Jehovah. Oh, Lord, my Father, we thank you, Jesus. We are praying for the leaders of our nation. We are praying for the leaders of our nation, Kenya, my Father. Oh, my Father, my Redeemer, my Jehovah. Oh, we are praying for the grace of wisdom, my Father. We are praying, my Father, for humility amongst them, my Father. For we know, my Father, you opposes the proud, my Father. Tunawaombea, my Father, kunyenyekea. Tunawaombea unyenyekevu, my Father. Tunawaombea hekima, my Father, iliyo ya kiungu. Hiyo tunawaombea hekima ya kiungu, Baba. Oh, my Father, give them your divine wisdom. The wisdom that you gave unto Solomon, my Father, is the same wisdom, my Father, we are calling, my Father, for my Father. Oh, my Father, remember them with your wisdom this very day. Oh, my Father, my Redeemer, my Jehovah. Oh, apenema, my Father, my God. Na hekima ya kiungu. Oh, na my Father, King of glory, remember our nation this very morning. Have mercy upon us, my Father. Have mercy upon the nation of Kenya. Oh, Lord, my Father, do a miracle, my Father, for this nation. Move, my Father, in our nation, my Father. We are praying for revival, my Father. We are praying for revival, my Father, my Jehovah. We are praying for the economy of Kenya, my Father. Oh, my Father, we know there is nothing that is too hard for you, my Father. Teka kugarura kaikogona kiamatu economy ya Kenya. Teka kumeririkana muthenya wo muthi kai. Teka kuririkana bururi wa Kenya. We are praying for the economy of Kenya. Mawira mahigoke kai. Biashara ihigoke fafa. Oh, we are praying for the nation of Kenya, my Father. We are praying for the economy of Kenya, my Jehovah. Oh, whatever the enemy meant for evil for the nation of Kenya, oh, you are turning it around for your good, my Father. Lord, my Father, we want to thank you this very day. Nitwenda tugucokeria na kwambararia ritwa riaku. Nitwakuthathaia rucini rwa muthi. Nitwiga ni wagiriire Kai. Twahoya na twacokia ngatho. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliombondeka tadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe. Nĩngwĩta mũthomi wa notices.
kanitha mwathani agoco muthindi muthenya ungi wa kiumia gia keri kia mweri wa December, na ninguria kana kuri andu mangikorwo matucereire oko wi hau ruthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ ũrũgame tukunyite ũgeni. Kuroneka ta gutari, ithuothe tuigue twi haria hagĩrĩire, tunyitĩtwo ũgeni nĩ area dean ũrĩa wĩ Rũtha, o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online, tuigue twi haria hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũmũthĩ tũratongorio nĩ youth na tũgũthiĩ ũrĩa marenda, koguo tukirĩrĩrie mere ona maũndũ maingĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu wa ihiga rĩa Mũcatha project. Kiumia kĩu kĩahĩtũkire Eagle service twaheirwo 3,550, Kikuyu service 6,970, ciothe ciaturanĩrwo igoka 13,520. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ James Higa. Ona arĩa maraheana online nĩ tũciamũkĩrĩte nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wĩ mbere itũ. Senior Citizen Fellowship nĩ ĩgakorwo kuo kiumia kĩ mbere itũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ, naguo mweri 24 nĩguo nĩ Wednesday ya kiumia kĩu kĩngĩ, nĩ tũgakorwo na fellowship ya Senior Citizen gũkũ kanitha-inĩ, na nĩ magakorwo makĩheo ngwatanĩro theru. Ona arĩa maheagĩrwo mũciĩ mũthenya ũcio tũgakorwo nao gũkũ kanitha-inĩ, na aciari families iria mena andũ acio maheagĩrwo mũciĩ nĩ mekũmenyithio ũrĩa makarehwo, na arĩa mangĩhota kũmarehe tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia nĩ gũgakorwo na kĩhingũro gĩa Cathedral St James Kiambu, ĩgakorwo kuo Juma mbere itũ. Nĩ kũrĩ na nguo ĩragũrwo ya gwĩkĩrwo mũthenya ũcio, atumia magekĩra skirt ya black na blouse material ĩrendio kũrĩa Bishop Kariuki, na o mita ĩrendio ciringi 700, na wathuri magatuma shati, atumia mena kamweke ga gũtuma nguo ng'ima ũngĩkorwo ndũkwenda gũtuma blouse. Kuma kũrĩ atumia nĩ tũrerwo gũtigũkorwo na fellowship ĩngĩ ya atumia kinya January, nĩguo handĩkĩtwo fellowship igacokereria January mweri 7, na committee ya Mothers Union nĩ marorio matithie thutha wa service. Nĩ kũrĩ na kĩbatithio kĩrĩa tũkoretwo tũkĩanĩrĩra na nĩ gĩkabatithanio mweri 24 mathaa ma thaa 8, na andũ arĩa marĩ na ciana nĩ monetwo nĩ athuri, na arĩa angĩ nĩ monirwo nĩ mũtungatĩri mũthenya wa Juma. Ũngĩkorwo nĩ ũrahĩtũkĩrĩirwo gũkorwo wonetwo nĩ athuri kana nĩ mũtungatĩri, kĩbatithio kĩngĩ kĩharĩrĩirio kahinda-inĩ ka Easter, koguo tũtigũkorwo tũkĩona andũ angĩ, no kĩbatithio gĩkuo mweri 24 December. Andũ acio makabatithĩrio ciana nĩ magakorwo magĩcũkũrĩrwo mũthenya wa kiumia thutha wa gĩthomo gĩa Kikuyu service. Tũtirĩ na ngwatanĩro cia matũũra kiumia gĩkĩ nĩ ũndũ wa mathiko macio ma itũũra rĩa Judea. Itũũra rĩa Judea nĩ rĩrorio rĩtithie thutha wa service. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ toũ: nĩ kũrĩ na cukuru ya Elizada Academy, nĩ maroya ciana cia mĩaka 3 kinya mĩaka 5. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda mwana waku athomere cukuru ũyũ, kĩmenyithia gĩkĩ gĩkuo no ũnyone thutha wa service.
nĩ kũrĩ na retirement na Thanksgiving service ĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa ACK St. Peters Ũthĩrũ ya mũtungatĩri Canon Stephen Wangariũko, na ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Kuma kwĩ family ya Reverend Francis Kimanga Mwaũra nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya thibitarĩ ya Mrs. Jane Jerry Kimanga ũrĩa ũrendwo 255,055, na harambĩ ĩyo ĩgũthiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa hakuhĩ na New Hill Vision School kwambĩrĩria thaa 8. Kuma kũrĩ andũ mareĩta Brightside Opticians nĩ magakorwo makĩrora andũ maitho na makamarorera kũrĩa St. John's Catholic Church harĩ ĩrĩa ĩtukanĩtie na matuka, na ũhoro ũcio ũgakorwo kuo mũthenya wa mweri 17 nĩ Wednesday mbere itũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10. Imenyithia cia ikuũ nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Ngina Gatũra, mwana wa Gatigaire Gatũra Rugana wa Njirũ Gatũra na wa itũũra rĩa Judea. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kũu kwao Mahĩndĩ kwambĩrĩria thaa 8. Ararĩ wa ũtheri wa Kanyũngũ, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 16 kũu kwao itũũra rĩa Karura Kanyũngũ Mahĩndĩ. Family ya Mary Jebi Kariuki nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya nĩ gũtigwo nĩ ũmwe wao James Kariuki Jabi. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano kwao nĩ harĩa hakuhĩ na Kĩara Secondary School kwa Esther Wanjikũ Kariuki kana kwa Wagasoro. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa Jane Waithĩra Kamau kana wa Kamĩrĩ, mũtumia James Kamau Mũnyue. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya gwake mũciĩ nĩ Mũcatha Ngũrwe hakuhĩ na ACK Gĩthima. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine marĩa makorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Peters Gacarage thaa 5, na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Rũmenye Gacarage. Family ya Lucy Wanjikũ kana V8 nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa mamu wao Lucy Wanjikũ Kuria kana V8 wa Jimmy ũrĩa ũrarutaga wĩra biacara Ndũnyũ ya Wangigĩ, na andũ maracemania gwake mũciĩ Kĩng'ero. Nĩ tũrorio tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya, na nĩ marĩ na harambĩ ya kũrĩha bili ya thibitarĩ ya 350,000 gwake mũciĩ nĩ hakuhĩ na Kĩng'ero thibitarĩ ya Masista. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi kwao mũciĩ Subukia itũũra rĩtagwo Arashi. Ndĩna kĩbandĩ kĩronekire gũkũ kĩa Faith Jerry Kamau. Ndarĩkia notices nĩ ngwĩta Kamau wa Magua na ũthurĩtwo nĩ kĩama kĩa kanitha oke atũhe ũhoro wa quarter. John. God is good all the time. Harĩ twĩjĩtagwo Kamau wa Magua, na makĩria macio mothe Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ ngũka kũmũhe ũhoro wa quarter. Quarter nĩ kĩgeri kĩrĩa tũtuagĩrwo nĩ diocese ya kũrĩa Mount Kenya South, kũrĩa tũkoragwo tũrĩ amwe akuo. Na ngiuga ũguo kĩgeri kĩa mwaka ũyũ twatuĩrĩirwo kĩa milioni 2,700,000,
na Ngai nĩ atũhotithĩtie o gwĩka manene tondũ nĩ tũrĩhĩte milioni 2,300,000 no nĩ hatigarĩrĩire kĩndũ kĩnini kĩa 445,000 iria nĩ tũrendwo tũkirie kamũiria mwaka ũyũ wa 2025 ũrĩkĩte tondũ twakinya 2026 nĩ gũgũkorwo na kĩngĩ no nginya twambe tũrĩhe gĩkĩ nĩguo kĩu kĩngĩ gĩkĩ atĩa na nginya nĩ ũndũ wa nginya kĩu kĩngĩ hau tũngĩrega kũrĩha ihinda-inĩ rĩrĩ mũrigo nĩ ũgakorwo wĩ mũritũ na nĩkuo tugĩte mweri 28 ũyũ wa December nĩ tũgoka na kĩrĩa twĩna kĩo kĩnini tuonganĩrĩrie nĩguo tũhingie 400,000 tũhote gũkiria quarter. Nĩkĩo ndĩramũria matũra mothe cell groups ciothe na ikundi ciothe na individual o mũndũ tũkanyitanĩra mũthenya ũcio wa mweri 28 nĩ kiumia kĩmbere itũ ngwĩciria nĩ kĩrĩa gĩgũka after Christmas tũgagĩũka tũkirie biru akĩrĩa ĩyo quarter ĩyo kwĩragwo mũthweri augaga ni tumemla ng'ombe mzima tutashindwa na mkia mugagĩũka tũrĩkie gwĩka atĩa gũkĩrĩa kamũkia kau gatigarĩte no kanini na tũtigakarĩkia thank you na Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega asanteni. Ngwĩta Muoi wa Ihiga. Mũrĩega kanitha amarĩtwa njĩtagwo James Higa wa Kinyanjui na nĩ ndamũgita ũyũ ũgeni tũrehe Ihiga. Mweri-inĩ wa Januari twabanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgagĩkinya Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũgegagia. Mweri-inĩ wa Januari twabanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũgegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku we ndũhana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũgegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku we ndũhana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũgegagia. Mweri-inĩ wa Januari twabanagĩrĩria tũgatwarana wega wĩ mwĩhokeku tũgakinyania Dithemba wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũgegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku we ndũhana mũndũ wa thĩ wĩ mwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe wĩ mwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩ ũgegagia. Wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mwĩhokeku. Ngai wa muoyo arĩ mũrathima na harĩa ciuma ciongerereke.
Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta arĩa mena tithe ciao na ngatho ingĩ o ciothe. Youth matũhe rwĩmbo. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndeng'eretie ngaigua ta ingĩkora ndĩthiĩ hurũke thũno ĩkũnyita. Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩndeng'eretie ngaigua ta ingĩkora ndĩthiĩ hurũke Subere, nindĩrona Jesũ, no njetereire, ndĩkĩrũgendo, ahĩmbĩirie na moko make merĩ, na anjĩra we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ, nindĩrona Jesũ, no njetereire, ndĩkĩrũgendo, Kĩo Ngai thĩinĩ wa Isaiah 45 ndungata cia Ngai inyuĩ mwe haha, kĩo kĩa Ngai kĩroiga atĩ nĩ egũthiĩ mbere yanyu, atĩ nĩ ekũmũnyita na guoko gwake kwa ũrĩo, atĩ nĩ ekũmũharaganĩria tũthũngũri tuothe, acoka koiga atĩ nĩ ekũmũhithũrĩria maũndũ maingĩ mũno mahithĩtwo ũhitho-inĩ wake, ũnene-inĩ wake, na agacoka koiga nĩ ekũmunangĩra ona mĩrango yothe ya icango. He will break the iron doors and the iron gates. Na agacoka koiga he will bestow on you titles of honor. Kana nĩ ekũmũteithia na atũme mũgĩe na gĩtĩo na marĩtwa manyu Ngai nĩ egũthiĩ na mbere kũmwĩka wega kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. Amũkĩrai kiugo kĩu nĩ kĩanyu, Ngai amũrathime. Kei tũhoe. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku, moka menyihĩtie mbere yaku Ngai na wĩtĩkio mũnene, kuma ngoro ciao thĩinĩ magĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ ũkoretwo wĩ Ngai wao, nĩ ũmarĩithĩtie kũrĩa kwĩ nyeki nduru, mawĩra marĩa marutaga, me ma biacara, me ma kwandĩkwo mĩgũnda-inĩ yao, ona kũngĩ kũingĩ Mwathani meyonagĩra ũteithio kuo. Nĩ ũmahete umithio mũnene, ũkamagitĩra, ũkamakũmĩra cianangi, ũkameheranĩria na memenyi ciothe, na ũkamarathima Ngai Ithe witũ, ũgatongia ngoro ciao ona mĩhuko yao ũkamatongia. Na kwa ũndũ ũcio moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai gũgũcokeria ngatho na iheo ici. Yũkie iheo ici moka nacio Mwathani nĩgetha ũcirathime, ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Nao Mwathani wĩtĩkĩre kũ-establish wĩra wao, ũtuĩke ũtheru wa makinya mao tũrĩa uga thĩinĩ wa Psalms 119 and verse 105. Kĩo gĩaku Ngai gĩkorwo kĩ ũtheru wa makinya mao na ũmamũrĩkagĩre njĩra ciao ciothe, na twandĩkire aya nĩ aku arathime. Riumagarĩro rĩao na icokero rĩao Mwathani wĩtĩkĩrage kũmatongia na kũmatũria na gĩkeno kĩa Jerusalem. We nĩ uga thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ ũrĩa ũheaga mũhandi mbeũ akamũheaga irio cia kũrĩa, nĩ arĩmuongagĩra na atũmage cingĩhe na ũmatongie. Mwathani rĩrĩ nĩyo ihoya rĩrĩa tũkũhoera ndungata ici Mwathani, ũromaingĩhĩria, ũmakũmĩre cianangi, ũmeheranĩre mĩrimũ na ndwari ciothe. Mwathani ihoya rĩothe moka narĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ kuma ngoro-inĩ ciao, ĩtĩkĩra kũrĩigua. Honia arĩa arwaru, honia arĩa ao arwaru, honia arĩa Ngai Ithe witũ morĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro, na kũrĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai twamatua rathime nĩ tondũ nĩ ũkũmongerera kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Marogĩtũra makwendete makwĩhokete. May you make them rich in every way so that they can be generous in every occasion. Naguo tana wao Mwathani wĩingĩhage na mokage gũgũcokeria ngatho hĩndĩ ciothe.
nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rokĩra marathima rĩu, rathimĩra wa moko mao, marathimĩre mĩciĩ yao na mawĩra mao mothe Mwathani, maroyonera kĩrathimo gĩaku rĩu ona hingo ciothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Ngai amũrathime na amũtũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro. Ngwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesũ wakwa no anjetereire, ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Harĩa gacũmbĩrĩ nĩ ndĩrona Jesũ no anjetereire, ndĩkie rũgendo ahĩmbĩrie na moko make merĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Youths, okay, mwĩke presentation yanyu. Ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, aseme mimi pale kilele namuona Yesu. Ananisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Studio kindly to project here. Sifa zitandi. Tutaimba usiku na mchana kwa yale yote umetenda. Oh, wewe ni mkuu. Tutazunguka Yeriko mara 7, kwa shangwe nderemo tutapiga. Oh, wewe ni mkuu. Tutaimba usiku na mchana kwa yale yote umetenda. Wewe ni mkuu. Tutazunguka Yeriko mara 7, kwa shangwe nderemo tutapiga. Wewe ni mkuu duniani na mbinguni, hakuna kama wewe Yesu. Duniani na mbinguni, hakuna kama wewe Yesu. Sifa zitande ulimwengu wote, sifa zitande duniani kote, sifa zitande ulimwengu wote, sifa zitande duniani kote. Wewe ni mkuu.
yako si tu washindi. Wewe ni mkuu, mataifa yote yatakujua kwa matendo yako ya ajabu. Wewe ni mkuu, majeshi yako yatuzingira kwa neema yako si tu washindi. Negweta youth chairperson. Murega kanitha tuyakenu umuthi wi muthenya wa Youth Sunday nigomba guthoma irwa riria riumite kwa ofisi ya bishop na riandikitwo na Githungu na noguo ngurithoma. Beloved in Christ, greetings in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. On this Youth Sunday, I write to you on behalf of the young people of the Diocese of Mount Kenya South to give thanks to God for His goodness and to share with you both our journey this past year and our vision for the days ahead. First, we pause to acknowledge the mighty hand of God that has carried us by His grace. Our youth have continued to grow in faith, leadership, and service within the church and the wider community. This year, we successfully hosted our Diocesan Leaders Summit, participated in Bible study fellowship consistently online, carried out community outreach programs in our various archdiocese, visiting children's homes, and peer mentorship sessions, to mention but a few. Our youths have continued to minister powerfully, not only in our parishes, but also in schools and missions. These activities have reminded us of Paul's words to Timothy: "Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, and in purity." 1 Timothy 4, verse 12.
At the same time, we must be honest about the challenges we face. Many of our young people continue to struggle with unemployment and limited opportunities after school, others battling negative peer pressure, substance abuse, and the pressures of the modern digital culture. Financial constraints have also limited the extent to which we could carry out all our planned programs. And in some parishes, youth participation remains low due to migration for studies or work to urban centers. These struggles remind us of the need for persistent prayers, mentorship, and partnership with the whole church family. Yet, even in the face of these difficulties, we see God opening doors. We have learned resilience, and we are more determined more than ever to walk in faith. And as we look forward, we are committing ourselves to 3 main areas. Number 1, depending on discipleship through regular Bible study, prayer gatherings, and intentional mentorship from clergy and elders. Number 2, expanding our impact by establishing sustainable youth income generating projects and strengthening our outreach to schools and colleges. Number 3, building stronger unity across parishes so that every young youth feels connected to the wider diocesan family so that we can serve Christ with renewed energy. On this Youth Sunday, therefore, we humbly ask for your continued prayers, your guidance, and more so your financial support. We believe that with God's help and with the church working hand in hand with the youth, we shall continue to rise, to witness boldly for Christ, and to build his kingdom here in Mount Kenya South Diocese and beyond. We are committed to remain consistent until everyone is safe and sound. With gratitude and hope, Reverend George Karoko Chogona, Diocesan Youth Organizer, Diocese of Mount Kenya South. Irua rĩrĩ riumĩte kwa ofisi ya Bishop, na maruga hena maũndũ matatũ ma bata mũno marenda youth yendere kũnyitĩrĩrwo nayo. Nĩ ũhoro wa gũtaarwo maũndũ ma kanitha-inĩ na ũhoro wa Bible studies na ma fellowships ya youth na ũhoro wa youth mateithio gũkorwo na projects ya kũan beer nĩgetha nao makahota kũran maũndũ mao. Na ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro wa kũnyitanĩra na makanitha diocese-inĩ itũ nĩgetha o mũndũ akaigua aiganĩire, ona mangĩcemania na andũ a makanitha mangĩ makorwo manyitanĩire na makahota kũmanĩrĩria na gũthiĩ magũkũra hamwe. Na koguo nĩ ũndũ ũguo makauga nĩ marenda mwenderee gũtũhoera na mwenderee gũtũtara na mũtũ support na in terms of beer na donations cianyu nĩ citũteithagia mũno na mũno na haha kanitha-inĩ nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ nĩ tũkoragwo na PA ya youth na nĩ mũtũnyitĩrĩire mũno na gũtũhe mawĩra. Arĩa matoĩ nĩ tũkoragwo na PA ya youth itũ na nĩ PA njega biũ, hatirĩ event ĩtangĩruta nene kana nini, corporate kana ĩtarĩ formal, nĩ tũkoragwo nayo. Na nĩ tũkenaga mũno mwatwĩtĩra wĩra tondũ nĩ yandĩkĩte andũ kadhaa na nĩ tũteithagia ona ithuĩ twĩ youth tũkahota gũsupport maũndũ ma community. Mũndũ akuĩrwo, andũ angĩ mena ũndũ mwega tũkahota ona ithuĩ gũ-participate tũkanyitĩrĩra andũ. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũthenya ũyũ nĩ tũkwenda kũ-appeal kũrĩ kanitha mũtũteithie ũmũthĩ. Tũrenda kũ-upgrade PA ĩyo itũ nĩgetha ĩhote gũtwarana na ũrĩa market ĩhana, tondũ hena andũ mena macini njegega gũtũkĩra na ithuĩ ĩno itũ nĩ ya kanitha tũrenda tũmĩkũrie nĩgetha ĩhote gũtwarana nao tũkahota gũthiĩ mawĩra maingĩ na tũka-represent kanitha wega na mũno ona Jesũ, tondũ twĩragwo wĩra witũ tũrute ta tũrarutĩra Ngai ti andũ, koguo na ithuĩ tũkĩũruta tũrutaga ta tũrekĩra Ngai. Nginyĩtie hau ngwĩta Njoki atũteithie hau hangĩ
na mũrathimwo mũno mũgĩũka gũtũteithia. Mũrĩega kanitha? Mũrĩega rĩngĩ? Nĩkĩ mwahana ta wa mwamboeka? Mũrĩega kanitha? Mwathani agocwo. Njĩtagwo Njoki na nĩ Njoki wa Ng'ang'a na nĩ niĩ ndoka kũmwĩtia mbeca cia gũtũteithia na PA o ta ũrĩa chairman witũ aiga, na ngwambĩrĩra na committee. Moke mũmone ithuĩ committee nĩ tũkũrutĩte mbia citũ service-inĩ ya Gĩthũngũ na nĩ ngwenda moke mũmone. Ĩno nĩyo committee ya youth. Hena ũmwe kũrĩa studio nĩ aramwĩkĩrĩra hymns haha na kĩrĩkanĩro. Ithuĩ ta committee tũrutĩte 19,000 as our contribution. Nĩ mwakĩmona? Yes. Group ĩrĩa ngĩgwĩta nĩ ageni aitũ a gĩtĩo na arata a youth. Ogo nĩ ũramenya nĩ tuokĩte harĩ we as a group, personally. Please bring your contribution. Wegayo taho tawo ore ona kanare. Wegayo taho tawo mede ona mede. Wegayo taho tawo ore ona kanare. Wegayo taho tawo mede ona mede. Ukeruta Israeli Misri na doto. Wegayo taho tawo Watalia tuhe ngiri na matano muhurire irohe. Israeli Misri na doto. Wegayo taho tawo mede ona mede. Wegayo taho tawo Pero ni atuhe ngirinya muhurire irohe. Wegayo taho tawo mede ona mede. Wegayo taho tawo ona kanare. Wegayo taho tawo mede ona mede. Uria wothe kwĩhokete Tũheo ngiri 30 na matano nĩ ithe wa hwaĩ. Wegayo taho tawo. Eno ũngĩ watigwo thutha. Guest of honor, arata a youth. Uria wothe kwĩhokete ona gĩthigithanio. Tũheo ngiri. Wegayo taho tawo Muhurire irohe. mede ona mede. Eno ũngĩ watigwo thutha. Taho tawo. Rĩu nĩ ngwenda kũ-invite kanitha mũke mũtũ support. Nĩ mwakũigua ũrĩa chairperson atwĩra ĩno nĩ ya kũ-upgrade PA na PA ĩno nĩyo ĩtũteithagia kũ-upgrade youth. Ogo nĩ mũraririkana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ twarĩ na sports day. Nĩyo youth nĩyo yaheire arĩa mokĩte mũthenya ũcio kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũnyua. Yes. Karibuni congregation. Tuhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinye rĩa gũtũrathima. Na arĩa maratũma na M-Pesa, arĩa maratũma na M-Pesa, pay bill house screen-inĩ na account number. Santeni. Ũretaĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Ngai tũhewe tereri nginya ihinda rĩa kũrĩkinye
gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nawe mwĩhokeku hana tũira kũrĩrĩire nĩgetha ũmũhe mwana akũhoya mũthenya ũhingie ihoya rĩake awetereire amĩrĩirie gũthirĩkio nĩ Penina ũkĩmũhe Samweli ũkĩhonia ngoro yake Ngai tuhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkie tũtigũcaya tũtikwenyenya nawe mwĩhokeku Ngai twahoya wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkie tũtikwenyenya nawe mwĩhokeku Thengio na Ngai amũrathime. Tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, oho tũkĩrehaga mĩhothi itũ ya kwĩyendera. Nĩ ngũria youth matũhe rwĩmbo. Nĩgweterera ndũire njetereire ngeterera njĩrĩgĩrĩire njiguaga mũgambo waku ũkoiga mwana wakwa no ndĩroka kĩrĩ gũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkaũtua wĩira ũkagarũra gĩcanoko gĩothe ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie ha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ wona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera ũcio witũ nĩ mũndũ na ndĩna mawatho ndĩna gũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ wona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera ũcio witũ nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ wona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera ũcio witũ kĩone rĩu ũmararĩtie rũya rwakwa rwawera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndĩciragia nĩ mũico wakwa gĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ na ndĩna maũndũ maingĩ na ndagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ no rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ wona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera ũcio witũ
kuongerereka. Haleluya, kanua gakwa gĩkumbũra, kauge we nĩwe Ngai ũrĩa we. Niĩ na nyũmba yakwa yo, nĩwe tũgũtungatĩra. Nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Karoho kanini ũguo amũkwĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwagwĩkĩra icũri, nĩwe ũtũkinyithĩtie Baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Nĩtũtwaranĩte, nĩtũkwĩhokera, atĩ nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa maũndũ matananũga. Atĩ nĩgũkena, nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa maũndũ matananũga. Atĩ tiga nĩwe tũkĩrĩkĩra, tũkĩtanagia na ũire wa maroho. Kristo wa Ngai nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kanya kangĩ ka magegania watũhe nĩgetha tũkorwo tũkĩigua Mwathani kiugo gĩaku. We nĩwe ũtwĩraga atĩ ndũngĩrũrũngania Isiraeli ũguo tũhũ. Mwathani ũtwĩhokeirie ũtungata wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrigita ng'ondu ici. Na niĩ Mwathani ndĩ gĩbebero ta gĩaku Ngai nĩtũkũhoya tu na nĩngũhoya ndĩnyihĩtie ũnyitithanie ngoro yakwa na yaku, ona ningĩ kanua gakwa na gaku nĩgetha maũndũ marĩa mothe ndĩriuga Mwathani makorwo maumĩte na kũrĩ we. Thĩinĩ wa ngoro ici Mwathani ciũkire, imwe nĩciũkire nĩgetha cinamĩte, na Mwathani nĩwe ũnjĩhokeire mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩngũcinamũra na gũcihe kiugo kĩa mwĩhoko. Rwĩga rũrĩa Mwathani tũkũgayana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ reke umane na rũkorwo rumanĩte na kũrĩ we, na ningĩ ngumo riri na gĩtĩo cigũcokerere. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Rĩu no tũikarĩre thũ citũ tondũ citũ twendagĩra maũndũ mega. Hallelujah. Praise be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndenda kũigua amen hũnu onokorwo mathaa nĩ mathiĩte mũno. Nĩ njũĩ nĩ mathiĩte mũno, no nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku, na nĩ njũĩ niĩ ndikũmũiga mũno. Tũgũthiĩ tũringĩte nĩho hau, tũcoke tũkĩrĩkie tũkĩinũke tondũ motungata no maingĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Praise be to God. Hallelujah. Eni ona amwe nĩ maranyenda mũno makanjoera guoko ũguo. Twĩragwo thĩinĩ wa psychology rĩ, ũngĩkaingĩra handũ hothe thĩinĩ wa andũ 10 atatũ makwenda ũguo, ĩra ũcio ũngĩ atatũ makwendire o ũguo. Acio angĩ atatũ rĩ makũmenire o ũguo. Ta rĩu he mũndũ ũikarĩte hau rĩu na niĩ rĩu nĩamenire na ndiramenya kana nĩamenire. Atatũ nao rĩ metereire tu njuge kiugo kĩmwe, hau nĩho hakũnditamaini kana nĩ makũnyenda kana nĩ kamũndũ karĩa nĩ gũtũthima karathima. Ũcio ũngĩ ũmwe watigara rĩ akoragwo confused. Monday okĩraga agakwenda, Tuesday agagũkĩra ageka atĩ, and that is a psychology that we use to kũmenya ũrĩa ground ĩikaire na ti DCP. No nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekĩrĩ mbere itũ. Njĩtagwo Gerard Njũgũna wa Njeri. Kristo wa Ngai akahonokia, akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, na akandua ta marũa marathomeka nĩgetha andũ mamenyona makona andũ anini no mende Mwathani na matũrĩre Jesu. Tahũrĩra Jesu ũcio rũhĩ, ũcio wahonokirie na akĩnjĩka wega, ũcio rĩu ũnduĩte kamero ka ũhoro wake na ndiĩtigagĩra nĩ ũndũ wa injiri, because I'm here nĩ tondũ Mwathani nĩendete tũkorwo twĩ haha na twĩna ũcamba wothe no karu na maũndũ marĩa mothe Mwathani angĩtũhe. Nyumĩte itũra rĩrĩ rĩa Wangigĩ, kũu nĩkuo ndereirwo, koguo kanitha wakwa wa mũciĩ nĩ Ndũnyũ, na nĩngũririkana area dini wa kanitha ũyũ agĩtũtungata
na agitutungata no tungata mwega muno na wari na riri na no tumuririkanaga muthenya uyu wa umuthe na koguo ndugamite kigongona-ini giki na pulpit ino amukire ngatho ciakwa kuria ari ona thuria kanitha ona Lerida wito ona kwaya aito ona Cristiano the mokire na ne kwenda tutukorwo tukioya ndagika imwe tu appreciate andu atatu ndaigua nie mahutia ngoro yakwa na ndathi haria hothe thiaga nie ni ndigagirira andu ni matamburwo ni tondu wa uria meka airitu aria matuthomera mathomo meri ma Gikuyu ni moigua na riu thiko ici Gen Z kwaria Gikuyu ndikuona uria mangihota. Let us appreciate them. Yes, God bless you so much. To appreciate the leader of the service. Gututhomera wega. Odogenie wa hutia. May you appreciate the man who has prayed. Hallelujah. Hey, that man is going far. Ocio ni aguthie kunene ni tondu nie ndanjirio guo na nie ndahoyaga ngina ngatunywo maikio. Ithe ndwaririkana hotoria gwatarie kiambiriria na uria gutari riu na uria gugatwika hingo ciothe ndekoraga riu nie ndigirwo ndahoya ndatigwo ni maikiriko ndi tondu ndirerwo mathaa niki ne manini na maundu ne maingi magwikwo but we have been patient tweterera undu ungi wa muico ndirenda to appreciate kikundi giki kiranjetire gukorwo tukigaya na kigo kia. I know you have so many ministers who can come but God gave you the direction that I will be coming to minister. Let us appreciate them. Thank you. Na koguo ndarora uguo mothio ndirona mamwe matari mageni mamwe me mageni amwe njui tondu na hena mundu ndungataga tutungataga kuria Kirangari mundu uturoraga haha hagatagati. That is a great man. Ningi ndirona mutumia wa tumathome biu basari yaga ehihinyaniriria na mami witu atigirira ni twathoma na cucu witu umite kuria Banana. I do not take it for granted. Na koguo ngacokia ngatho aya angi ndiramaririkanana uhiki turari namuona no ndirakiona taru ndirakiona cucu ria wina njuiri ria iramera meta ya white akiri uhiki akiri uhiki na koguo ngaigua ndikite muno ni Ngai. Riu ri ni ndiratungata Kirangari ndita chaplain wa imwana icio na imwana icio ndicitungatite mieri uyu ni wakwa wa gatatu tondu ndiratungataga. I was leading a parish, ndirari in charge kuria Kiserian parish iretagwo All Kerry na thini wa gutungata meyuthi ni kwi maundu matatu tu kana matano maraga na ni maria ndirathire ndira identify hau na no mo gwenda tukorwo tukinyitirira this young generation to the glory and honor of God. Kindu kia mbere yuthi maraga ni maraga affirmation. Tero cio kimuriganitie affirmation gukindirwo yani kwa famu ni kwirwo atiriri you can do it. Yes, you can do it. Onokorwo ni weka umuthiri rucio no uhote gwika undu mwega gukira uria weka ki umuthi. Na okorwo ithuĩ twi generation taru ni ndarerirwo handu itathaithagwo ona inyuĩ ni nguririkana mukirwa ni aciari enyu ni ndamutigira mwana ucio mwenda gucina mumwike atia mumucine riu afa magikindu kiria na aminaga the opposite of what he is saying or she is saying. Na koguo generation ino nini muri aciari aitu ni njui ni turamwariria kugerera nie rekeni to afamu ciana citu ati no cihote gwika and they are equal to the task. Undu ucio ngi wa keri ni maraga kindu gitagwo attention. Kuhe mwana mbeca ti kuiganu, kuhe mwana githomo kineneri ti kiiganu, kuhe mwana maundu maria manene mothe thimu gadget kumugurira iria nene na kumwikirira internet wifi icio ciothe ti njiganu. Utangire na attention ya kumenya mwana ucio ni athire ni ainukire arainuka thaa cigana, who are they relating with, hindi yo yothe ni gukorwo giteithia mwana. So they need attention na warega kumahe attention nikio maraimanja magathi makaheo attention ni aria maranyua bangi makanyuanira nao na magathi maica mageka atia magathie na mbere. Na koguo ri muri aciari njitikiria ni ndimwire ciana ni cirenda attention. Undu ucio ngi wa gatatu ri tero ucio ngi ciana ni cirenda affection. Utire utendete kwendwo ono we ni wendete kwendwo
ono na niĩ nĩ nyendete kwendwo wendo wĩ cama kwĩũkĩ. Ũrĩa wendaga mũthuri mũtumia waku akwende, ona ciana ici nĩ cirenda wendo. Cionie ni wendo nigetha ciaregwo na kũu nja cioka mũciĩ cigeka atĩa, cigakora wendo. Nĩ tondũ wake magĩte wendo mũciĩ na koguo marathiĩ gwetha wendo na kũu ũguo. Na nĩ kũkĩo kuona Wanjikũ ge kanini kena ona gatarĩkĩtie university gagakwĩra mami nasikia kwenda kukaa kwa Njoroge. Huku siski ni kama napendwa. Na umenye tha ici syndrome ĩrĩa ĩna andũ aya nĩ gwĩcokia. Ta niĩ ndĩ kamũrimũ kau ga gwĩcokia mũno. Na koguo they need affection. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kana rĩ nĩ marenda ku appreciatewo. Ona mũndũ eka kaũndũ kanini, let us appreciate them. Eheria gĩkombe agĩtwara handũ, appreciate him. Kwasa himu mũno. Niĩ hiana Father Bishop tondũ niĩ ndĩ advocate ya boy child. Tondũ nderetwo nĩ single mother na koguo nĩ ndĩramenya kĩrĩa twagaga. Na tiga nĩ Ngai he aingĩ matangĩkoretwo makĩrũgama. But the far we have come, it is God. Appreciate your child. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano, thank you mami. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatano na wa mũico, it is acceptance. Mwĩtĩkĩre o gwekete atĩa. Ndamũhe ithano. Mwĩtĩkĩre akwĩra mathĩ niĩ tiga kũndwara nursing. Nĩma nĩ ndahĩtũkire no nursing tio ndĩrenda atĩa. Mwĩtĩkĩre ta rĩu kwĩ maũndũ mamwe twaregaga kũruga ũkarigwo atĩrĩrĩ ta rĩu niĩ ndarĩ mũini singing game ndũnyũ ndĩngĩahotirwo. Ona folk song ndĩngĩahotirwo thĩinĩ wa kĩranga rĩa Chidikonarĩ. Tondũ ndarĩ mũini. I wish now ingĩagrowire ngĩmenyaga kũina ona no wĩine na wĩine no tũre mũtũrĩre mwega. Accept them ũrĩa mahiana, ũrĩa arenda gwĩkĩra, ũrĩa arenda kũiga gĩcuĩrĩ. Kwa ndagĩka ĩno amba ũtigane na gĩcuĩrĩ, amba wone gĩcuĩrĩ no nĩ kĩrathiĩ kanitha-inĩ. Praise be to God. Nĩ gĩcuĩrĩ kĩnene no kĩreka atĩa? Nĩ kĩrathiĩ kanitha-inĩ. Njĩtĩkĩriani tũtikamũhĩnge airĩtu moka na mĩbuto kanitha-inĩ. Njĩtĩkĩriani tu. Because this is the time that we are gathering the remnant. Tumatigari tũrĩa tũtigarĩte. Na niĩ nĩ njiguaga ũru mũno ndathiĩ Wangigĩ. I will tell you. Na gũthiĩ gũkũrũgamĩria kuwa ũmwe erĩ twathoma nao 80. Twathomithagio nĩ mwarimũ wetagwo Wangai aimĩte haho. Arĩ mũru. Itoikana nĩ marĩ bamĩrĩ gũkũ ũguo. Hao nĩ tũrĩ twacemania nake kamwĩra mwarimũ nĩ wathomithirie. Ingĩkuonia kuwa arĩa maranyua njohi, arĩa mahiana rĩu ta athuri a mĩaka 40-50 na nĩ rika rĩakwa, waigua ruo rũnene mũno. Accept them the way they are. The way they are. Na njĩtĩkĩriani ndĩmwĩre rĩu ũhonokio wa thikũ ici nĩ ũhonokio tũkwanjĩrĩria kũwĩta ũhonokio maridadi. Ti ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria. Rĩu maũndũ nĩ maroka magĩkaga atĩa? Magĩcenjagia. Na ndamwĩra maũndũ macio mothe rĩ nĩ njũĩ nĩ mũgũthiĩ mũikaranie na bamĩrĩ cianyu wega. Hũrĩrani karũhĩ. Ti ũhoro ũcio gũtũmĩte ngĩũke. Nĩ ngũka tu kwarĩrĩria andũ arĩa na andũ arĩa angĩ nĩ tondũ I understand them very well gĩtungata thĩinĩ wa kũrĩa kĩrangarĩ. Na thĩinĩ wa mweri ũyũ tũrafocus ũhoro wa value of a family. Ithuothe nĩ twendete gũkauma family njega. Na no korwo ndũimĩte family njega rĩ, Ngai ndangĩgirĩrĩria ũtũũro waku mwega wa mũico ũnditamainwo nĩ kũrĩa umĩte. Ngai witũ ndaroraga background. Ngai witũ ndathiaga kũhoya kĩrĩra. Ta rĩu ũngĩahoirwo kĩrĩra rĩ, ndũngĩakinyiririe, ndũngĩonire mũndũ ũcio ũngĩ tangĩakinyire handũ hana. No Mwathani atũtuaga kĩrĩa endaga tũtuĩke nĩ tondũ nĩ arĩ purpose yake ya kĩrĩa atũmbire. Praise the Lord. Na koguo thĩinĩ wa family iria tũrarĩrĩria rĩ, niĩ ndenda kũheana tu family ithano nĩgetha njoke nyingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ndagĩka ithano nĩ njũĩ nĩ tũgũikarĩra. Family ya mbere rĩ, ciana nĩ cirenda kũrererwo thĩinĩ wa godly family. Tell your neighbor, godly family.
family na ũngai ũragweta Ngai, na nĩ twĩragwo harĩa family iria cihoyaga hamwe nĩ cikaraga hamwe, na koguo rĩ nĩ rĩrĩa mũico baba mami mwana moikarire kametha-inĩ karĩa ga kũrĩa mũkahoya rĩmwe na mũkĩrĩa sapa hamwe. Weiguaga text ka Joki, mam leo na late tulikuwa na tuition ya majioni taingia 9, mutumia niwe weko muthuri nake agakĩingĩra 10, na mũndũ aroka onereirio riko akarĩa kĩrĩa ararĩa mwacoka mũkaumagara. Rĩrĩa mwana hoire mwĩ hamwe as a family, mũkũire nĩrĩ mwahoire mwĩ hamwe, na koguo ciana citũ nĩ cirenda kũigua Ngai hĩndĩ ciothe. Ona we mwenyewe rĩ nĩ ũrenda kũigua Ngai hĩndĩ ciothe. Family type 2 ĩrĩa Ngai arenda tũkorwo twĩnayo na value ya family rĩ nĩ golden family. From the word golden we have the word gold. Nigetha thahabu ĩongerere value rĩ ĩgeragĩrio mwaki-inĩ, na nĩ njũĩ o ithuothe twĩ family tuitũ nĩ tũrĩ kanyama kũmenana, gũcambania. O family yanyu nĩ ĩrĩ kaũndũ, tarora kaũndũ kau family yanyu ĩrĩ, kaũndũ kau nĩ mwaki, na nĩ gold. Inyuĩ family mũragererio mwaki-inĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na kũu nja andũ mona mũgĩcaina makerirĩria gũkorwo ta inyuĩ. The golden family. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ Ngai arenda tũkorwo na growing family, family ĩrakũra. Ta rĩu ithuĩ rĩ nĩ hikĩtie mũtumia etagwo Wambui, na Wambui twĩna kahĩ kamwe karetwo Shepherd John, na Mwathani nĩ agũtũhe tũingĩ. Hallelujah. Na ihiko nyingĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa cianina mwaka ũmwe matakwĩyendera, get me right, matakwĩyendera kũgĩa mwana rĩ rĩmwe nĩ cinainagio nĩ ngoma, tondũ manjagia gwĩkũanĩra. Arĩa mwarĩ ũhiki thĩ tũtierirwo ũhoro wa kwĩkũanĩra, tondũ nĩ meragia atĩrĩrĩ, we nĩwe warĩ na gathĩna, we nĩwe warĩ na gathĩna. Nĩ tondũ nĩ marenda family ĩrĩa ĩrakũra from one level to another. Ingĩũria haha gũtingĩaga aciari aitũ a atumia arĩa mahikĩire kiubu. Hello, nĩkĩ ta ndĩrauga ũru? Gũtingĩaga mũndũ ũrĩa wakorire tu gacingo karĩa akorire akĩhikĩra kũu na akĩiganĩra, na rĩu Mwathani nĩ amũkũrĩtie mũikaraga ya mahiga. Ndũkĩhũrĩre Jesũ ũcio rũhĩ. Nĩ tondũ you have been growing from one level to another. Noguo nĩguo Mwathani aratuonia the value of the family is to see each and every family growing. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ family ĩra glow. Tera ũcio ũkĩmũriganĩte growing and glowing. He mũndũ wauga growing ciothe nĩ tondũ wara na ero tũtigĩkoragwo. Glowing nĩ kĩ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa Mr and Mrs Njoroge mwatua gũkinya njoguo, itoĩ no by the way, mwatua gũkinya njoguo, society ya muona ĩkauga ĩrĩa family nĩ ndĩrirĩirie gũkorwo tayo, because you shine. May God make your family shine. May God make your family shine in the mighty name of Jesus. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ family heanaga, giving family ĩrĩa ĩrutagĩra. Na nĩkĩo ndĩreraga andũ aingĩ makanitha maingĩ marĩa ũngĩona mahandĩtwo, tũngĩeheria makanitha marĩa mahetwo mũgũnda nĩ society kana thirikari, makanitha maingĩ maumĩte, the origin ya mwako ũrĩa kanitha ũcio wĩikarĩire nĩ tondũ mũndũ kana family yetĩkĩrire kũheana kĩea kĩu. Gĩkĩ nĩ mũndũ waheanire kana nĩ gĩa thirikari? Gwitũ kũrĩa ndĩraumaga rĩ All Kerry rĩ is a family who gave out that land. Na koguo Ngai nĩ aratwĩta thĩinĩ wa Christmas tũheane. We ũngĩhota kwĩna mĩtu ĩrĩ ĩtatũ na arĩa angĩ matirĩ, just give to those who don't have. Rĩu njĩtĩkĩria nyingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai ngwĩre atĩrĩrĩ, Saitani ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mĩoroto mĩnene. Saitani ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirenda gũthiĩ kũnene. Saitani ndakenaga hĩndĩ ĩrĩa etuĩte
Ngai atuĩte itua atĩ agwĩtĩa na mũndũ ũmwe nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai arathima mũndũ Saitani akoragwo present amũcokie na thĩ. Na ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwarĩria ũhoro wa destiny assassinators. Tell your neighbor, destiny assassinators. Kana oragi a iroto kana na destiny ya andũ. Na mũndũ ũmwe ũragaga iroto na destiny ya ciana na yaku ona wewe ikarĩte haha nĩ ngoma. Ngoma ndendaga handũ Ngai aragathwo kana aragocithio. Ngoma ndendaga handũ family yaku ĩrambata from one level to another. Ndoka gũkwĩra ona ngoma ti mũkenu kũgĩa na kanitha ũyũ mũthaka na wĩna riri na wĩna andũ aya othe arathime. The devil is not happy. Na nĩkĩo tũthomire thĩinĩ wa Johana tũiga atĩrĩrĩ, okaga akaiya agathũkangia no akoraga. No Mwathani okĩte nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na muoyo kũna. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩa Ngai na njĩtĩkĩria ngwĩre kũgerera hinya wa Ngai atĩ enough is enough. Saitani ndagũtũthumbũrĩra ciana citũ rĩngĩ. Saitani ndagũtũthumbũrĩra ihiko citũ rĩngĩ. Saitani ndagũtũthumbũrĩra biacara citũ rĩngĩ. This is the time that we are telling the devil, this is your time to pack and go. Na tũgwĩka atĩa nĩ kũmenya the destiny assassinators arĩa mokaga gũtwagithia thayũ. Na nĩ njiguaga ũru mũno nĩ andũ arĩa maugaga niĩ ndiendaga gũcogotha ngoma, niĩ nyendaga kũmũcogotha na kumbũrithia ngoma ciothe na ngoma ciothe nĩgetha ciumbũke na cithire, tondũ warega gũciumbũra cigũkumbũra na nĩ cigũkũnina. The enemy comes to assassinate the destiny of our children. Saitani aharagĩrĩria nawe hĩndĩ ĩrĩa wahingũra biacara ĩmwe akaituarana nawe na agatua matua akwenda gũkorwo agĩkũnina. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe Mwathani ahanda purpose mũtũrĩre-inĩ witũ, onake Saitani nĩ ahandaga kũregana ngoro-inĩ citũ. Ndĩrenda mũnyite na mũnyite wega. Hĩndĩ ĩrĩa Saitani ahanda mbeũ ĩyo ya gũthiĩ kũnene, Saitani nĩ okaga agakwĩra taririkana kwanyu mũtithiaga. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai oka akwĩra atĩrĩrĩ, nawe ndũrĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tondũ nĩ ngũhingũrĩire ndirica ciothe na mĩrango yothe ya gũthiĩ kũnene nĩgetha ũgakorwo ũgacĩru na ũgagacĩra mũtũrĩre-inĩ. Saitani akinyaga handũ agakũringaringa agakwĩra we nĩ ũgũthiĩ. Na thaa ici nĩ tũmũtaũkĩtwo tũkamenya he assassinate our dreams. Gũtirĩ andũ mena iroto nene ta andũ aya maikarĩte haha nini. I was following a case na inyuothe nĩ mwĩ aira. He mwanake ũyũ ũranyitĩtwo nĩ tondũ thĩinĩ wa system nĩ arahakire a certain bank na araruta mbeca. Arũgama harĩ ũguo agĩcirithio rĩ, augire atĩrĩrĩ, I was trying. No korwo kwĩna andũ marageria na Ngai amahete ũgĩ ngina wa AI ti ĩwengĩ ĩno ĩngĩ Ngai amahete ũgĩ ya these young people. Na koguo ngina he handũ ahunjia magũkorwo matarĩ wĩra. Tũrerwo twĩ wĩra, tũgũkorwo tũtarĩ wĩra nĩ tondũ wa kwĩ system cigũka. They are coded atĩ ngina wĩ gwaku mũciĩ nĩ ũkũigua kĩhunjio kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kwĩ mbathi ciroka ũraciruta tu thĩinĩ wa system ũkamera mbathi ũka. Gwĩ saruni, mũtionete saruni mũndũ araingĩrio kĩũndũ agathondekwo akaume sawa, because we are growing na technology. Na thaa ici Saitani ehĩtĩte thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, he is going to assassinate. No nĩ tũmaũtaũkĩtwo Christian wa mũkũi na tũmwĩre maya nĩ mahinda make ma gũpaki na gwĩka atĩa na gũthiĩ, nĩ tondũ assassinator number one. Hĩndĩ ĩrĩa Adamu na Eve mahandirwo mũgũnda wa Edeni rĩ, kwĩ mũndũ wokire nĩgetha assassinate irathimo ciao na nĩ nyoka. Hĩndĩ ĩrĩa Jusufu akomire akĩrota rĩ, kĩrota mweri njata 10 na riũa cikĩmũinamĩrĩra cikĩmwĩka atĩ assassinator marĩ brother ciake.
Hederia David are muitiriria maguta na atumia makaina ate Daudi oragete makiri no Saul oragete ngiri ne kwari na assassinator uria wetagwo Saul na ne okire na ne handite hederia Jesu Kristo kwamenyekanire na riu thaici ne kuramenyekana ne guciarwo Herode ne gutuma na atumanire nigetha they assassinate the dreams of Jesus Christ. No ndoka gukwira atiriri, there is a remedy to the assassinator of our destiny. Kindu kia mbere kira assassinate destiny ituri ni kindu gitagwo doubt. Assassinator number 1, and this goes to the young people. You can become what you intend and what God wants you to become. Ndukaneire ona wewe haha no hote gwika maundu manene maria wiririirie we na no wete ciana ciaku cigatuika. They are able to become ne tondu ni mwathani uramatua. No kindu kia mbere kiria gitumaga na ithuĩ tukeira tukauga tutingituika ni kwi doubt. Doubt itagwo tena Gikuyu gaja, kugia na gaja. Kugia na gaja muturire ona we aciari aitu ni mugiaga na gaja na ithuĩ. Mwana arakwira she can do it. Mom no hote, dad no hote. Ukamwira ai wina ma. Wajiriria kumwikira meciria make gaja. At the end of the day uramuonia ndungihota gutuika. Na kiu nikio kira assassinate destiny. Taruta ithuĩ tukiingira utungata tondu ndaingirire 8 years ago. He andu makuroraga uguo makikwira Gerard ukienja box wĩingire ministry. Tondu ye ndarenda kuona Ngai uria thiini waku arona ki box. Uguo nyenjete ni ndiramuhinga. Na kanjia gukwira we nduguthie kunene. We ndwituika. Ndoka gukwira kiria mwathani augite ni ugatuika no nginya ugatuika. Mende kana matiende maguthie kwago kana matigathie kiria Ngai augite ciana citu ni cigatuika. Wewe ikarite hau uga ni cigatuika tondu ni Ngai uracitua. Praise be to God. Na tutikahe ngoma kamweke ga guka gutunyamariria ciana. Turerwo thamaki uyu ni witu na ciana citu. No korwo hena kindu ngukuherwo thakuruirira ni family yaku na moso ciana ciaku. Wiragwo maciara manda ni ngerenwa. Ni ta migwe moko-ini. Doubt. We wanagia na gaja. Tiga kugia na gaja rege. Assassinator number 2, we are talking about disobedient. Kwaga gwathika. Na isi gwera na gaka ka point gwenda kwira andu aya nini. Rekeni twathikire aciari aitu. At some point we may feel that they do not understand us, but they have seen, they have gone a lot and they know a lot. Let us hear. Reke tuthikiriria ciana citu, aciari aitu. Na thaici ni ndirera aciari thiko ici ti hindi ria woyaga muti o hindi ciothe kugutha mwana. Nowadays turatumira technique ya sit and talk. Tuikare thi twike atia wahura ngukioya kamba geite na ndui ni nguthie kwita. Now we sit and talk. Twaranirie tuomenye ni kikiuru. Through communication hau niho turakorwo tugika maundu maingi na tugakorwo tukisolve maundu maingi. No saitani ni aratwenderie gabego gaka gakwaga gwathika. Ona kanitha-ini wa Ngai ni kwagite wathiki. Ona ndungata-ini cia Ngai iria cihandite na ti theru ni ciagite wathiki. Ni tureona thiini wa register ya andu aria me disobedient more. Na mwathani aratwira disobedience is another cause of assassinating our destiny. Tungiaga guthikiriria maria twagirirwo gwika umuthi tutingihota gukinya rucio. Ona nita ngeithikiriria maitu witu Njeri haha ndi na ni ndakwira njereirwo kundu kuru ingiatwikire kindu kiuru ni tondu tu wa kuigwa Ngai. Rekeni twathikire Ngai. Aciari athikagira Ngai. Ciana rekeni twathikirie aciari aitu o ta uria ithomo ria keri rithomeirwo na ria twira. Undu ucio ungi wa gatatu uria ura assassinate destiny citu ni destruction. Destruction. Githigithanio gigoka
gigakweheria kuri Ngai. Na rĩu he gĩthigithanio gĩũkĩte kĩrĩa kĩramemerekia ngumo atĩ kanitha gũtirĩ Ngai, atĩ andũ me wĩra. Ndoka gũkwĩra that is a distraction. Mothe nĩ makahĩtũka, no kiugo kĩa Ngai gĩgatũũra tene na tene. Kwĩna Ngai matu-inĩ, na Ngai ndakomete, nĩ araigua na nĩ arona. No ndukareke mukristiano wa mukui wewe herio nja-inĩ cia Ngai. Ndoka gũkwĩyĩra thiringo ĩrĩa atĩrĩrĩ, marenda gũkweheria nja-inĩ cia Ngai nĩgetha makũrage. Matingĩhota gũkũragĩra kwa Ngai. And so the enemies want to disconnect us, to distract us, nĩgetha twehere kwa Ngai, nĩgetha tũkorwo twĩ easy ku access. Even the young people, rekeni tutigakorwo incited, rekeni tutigakorwo tugikenerera na maundu maria marahanika, the worldly maria tuthomire Colossians hau uguo. No tukorwo tukimenya, even if there is so many distraction, at the end of the day we will stand tall. We will stand tall. Ona yuthi mauge matigukorwo kwa Ngai, ona we na nie turikoragwo kwa Ngai. Distractor number 4, discouragement. Wikarite hau ri, ni andu igana wanoraga ni tondu wa discouragement. Ukarora mundu guo kamwira ndageretie uguo rageria. Oi tokorwe ndi ndaigite tuothe na tutiacokirie. Nguku ciothe ndi ndaugite cigikua niki kinuhanuho kane gikagwetagwa kiria giukaga gikoraga. Ni ndageretie uguo renda kugeria, no ndiahotire. Ndoka gukwira nduguthie kugeria na igeria riria riageririo ni andu. We thiini waku kwina Ngai uria urakwira ni ukuhota. Thiogerie, go set that business, go start that thing that you want to start, because even if people will discourage you, at the end of the day there is a voice of God ekwiraga, yes, you can do it. When Jesus says yes, nobody. When Jesus says yes, ndoteagera adoma othe nekeo direke mwana gacamania nawe akwira mam ndenda kuingira NYS moyaga andu araihutia kuhi kiria mucene. Discouragement. Mam ndenda guthie seminary, ndenda gutuika mutungatiri. Oh we you know, discouragement that we come across each and every day, they will make us, and they will actually make our destiny miserable. Etekia modo. Mwire, yes, you can do it. Andu aria ma discovery ni twathomaga history dio kana ya reform 2 kana form 3, discovery of something ire. Andu mageragia maita maike muno mangikahota. Warigarigire murango no githie na kiugo kia Ngai kiugaga rigarige nawe tereri ni ukuhingura murango wathire kukiremwo ni gweterera geria riki wone Ngai ni iguaga maoya geria riki wone nama mirago yaku ikihingũka. Don't give up. Ndoka kwariria mukristiano guku urendaga kuhingura biashara mwaka uyu no urarega. God is calling you to 2026. Ukuhingura na nikurugama. Tiga gwitigira. Discouragement. Undu ucio ngi Satan ahuthagira for our destiny to be miserable. It is about delay. Ero ucio ngi guikaririo. Mwiro guikaririo. Kwi hindi mundu ikaragirio kirathimo wetereire ihinda inene. Na ndenda kuringithania guikaririo to ria mutumia uria wetagirira kuohanda etagirira nari aigue ena mundu winda-ini yake. Mundu aiguaga emenete, you actually become the talk of the society.
ndienda kwariria mundu ucio wetereire mutumia ucio wa Mothers Union murumu muno no mutumia arogotagwo haho guikaririo Ngai ukanjenjeria ri ndienda kwariria muciari ucio wetereire mwana wake acenjie no rona ta gutari na mweneni wa gucenjia. Saitani arenda gukwenderia the aspect of delay. Ni nguikaririe muno, find the second alternative na gutuma uthie kundu kuria gucokagwo na thutha, for you to find rescue and solution. Ndoka gukwira ona twaikaririo tugukorwo njaini ya Ngai. Hallelujah. Omwaka Hana ni athiaga gutwarira mwana Samueli gakuo na thutha wa mwaka ni araihagia oria Samueli thiaga gikuraga kioneki gĩa ona gĩikara araihia Hana nĩ araihagĩria Samueli gakuo. Ona waikarĩrio mwaka-inĩ ũyũ ndũkaime kwa Ngai, eterera kwao guku nokuo kwina solution. Onokorwo ndunahingĩrio mahoya maria wandĩkire thĩinĩ wa resolution ciaku, onokorwo matinahinga mwaka ũyũ ũngĩ Ngai no amahingie. Eterera, raihia gakuo. Delay is not denial in Jesus name. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico na wa mũthia mũno nĩ ũhoro wa deception. Ũrĩ wacemania na mũndũ waragia ndeto ciaku ta kũĩ cia gwaku nĩ taraire kuo cia mwana waku ũrĩa aheanĩte kanitha-inĩ ngina no mea Saitani nĩ ahiũkaga ũguo na lies, deception, maheni. Na reke ngwĩre maheni mangĩario maita maingĩ matuĩkaga ma. Praise be to God. Ukahananio na kĩũndũ by the way no mea koragwo mũrogi arogire mũthuri nĩ akuire ona mwana wake ithe ndũrakĩona ũguo na gũgatuĩka ũguo naguo na nĩguo. Ona mũkristiano mwerũ ũrĩa ũrĩũkaga mũkũi arĩragwo ng'ania nĩ mũro na ũguo nĩguo kũrĩtuĩkaga. Ndoka kũhingũra maũndũ maitho ndĩmwĩre maheni ma ngoma. Na Saitani nĩ arahũthĩra maheni nigetha ndũgakinye rũciũ rwaku. Saitani ona he andũ na rĩu taniĩ he maheni mahanĩkĩte o thiĩte tu kumĩra ũguo maheni magĩka atĩa ngĩcoka na thutha no ndiakuire. Praise be to God. Nĩ tondũ ona mangĩhenania maheni magũtũra me maheni na maya Ngai ĩgũtũra koguo wanaigĩrĩrwo kĩgenyo na nĩ ũramenya ngoro-inĩ yaku tiguo. Tigana nao marie, tigana nao magũcambie, tigana nao marĩrĩrie ciana ciaku, tigana nao marĩrĩrie ona tiga gũtĩra kanitha tondũ aingĩ nĩ mũtĩraga kanitha. Ndigũthiĩ makanitha macio, ũkaga na ũkahoya rwĩmbo na ũkera Mwathani ona maheni marĩtio nĩ ndĩramenya tiguo no nĩ ngũrũgamĩrĩra kiugo gĩaku. No ithuothe tũkuaga ngoro, you die heart very fast. Kaundu tu kanini nĩ ũkuonete no athuri tũtikoragwo ithuĩ athuri tũtikoragwo na maũndũ maingĩ mũno haha hakoragwo haho handũ-inĩ a nja hahiũkaga hua lies na arĩa manaria maheni igũrũ ritũ no magaconoka. Arĩa manaria maheni igũrũ wa ciana citũ Ngai witũ akamahumba. Thũmbĩ iria arenda kũmahumba makĩroraga ũguo. Arĩa manaria ũru na maheni igũrũ rĩa atumia na athuri anyu Ngai wanyu no arĩũka kũmũtetera. Nĩ kũrĩ na Ngai ũrĩa ũkaga gũtetera. So don't give out your destiny because of lies that was spoken about you. Ndũkanende gũcenjania kĩrĩa Mwathani agwĩtĩire, mwĩtũ ũrĩa agwĩtĩire. To tungata wakwa wa kĩranga rĩ thaa ici njĩrwo tũmaheni atĩ njigue atĩ ciana icio ngiri na nĩ niĩ cinjĩhokeire o ũguo o wiki. I take it for granted. God forbid. I'll be serious. Ona mũngĩaria mwaria atĩa
maheni magũtũra me maheni. Ĩra ũcio ũngĩ mwĩre maheni magũtũra me maheni. Tiga gũkua ngoro nĩ maheni. Wanarĩrĩrio ndoka ku encourage mũndũ. Don't give up. Stand still. Am I communicating? Ka mũico nĩ gaka. Disconnection. Disconnection will assassinate our destiny. Ciana cingĩaga gũthikĩrĩria aciari, they have disconnected. Kanitha ũngĩaga gũthikĩrĩria Ngai, they have disconnected. Ndungata iria ciratungata na kĩgongona cingĩaga gũikara na integrity, at the end of the day they have disconnected. Na Saitani nĩ gũkĩte gũkwĩra na ngakwĩra rĩngĩ. Endaga gũkweheria, gũkũ disconnect, nĩgetha gũtware harĩa ũtangĩikĩria thari. Ikageria thari ciaku haha. No korwo ndũkũnyita kĩrĩa gĩothe ndahunjia, inũka na gaka. Ikageria thari ciaku nja-inĩ cia Ngai, tondũ no akuone na akũriũkie. Praise be to God. Ndũkanende gũikĩria thari na kũnene. Ikara haha magũrũ-inĩ ma Ngai. No hega, no hega, kĩgongona-inĩ no hega, no hega, no hega, harĩ Ngai no hega, harĩ Ngai no hega, kĩgongona-inĩ no hega, ona ithuĩ nĩ twĩhithe, kĩgongona-inĩ no hega. Our destiny will not be assassinated in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tayarejesha maono yangu, miaka yote iliyoliwa na nzige. Nimeona wema wako na nguvu zako maishani mwangu. Ijapo safari iwe na ugumu, utanishika mkono. Ijapo adui aje kwa vishindo, bado wewe uko nami. Tuhe nĩ ũndũ wa iheo ici heanirwo. Nĩtwarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai, na nĩwatũruta na kĩo gĩaku ta ũrĩa ũkwendete. Kĩo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku, na ici iheanirwo Mwathani, iheanirwo nĩ ũndũ wa ũtungata waku, nĩ imwe cia iria ũtũrathimĩte nacio. Twaciamũrania na ingĩ nĩgetha ciũke Mwathani irute wĩra waku ta ũrĩa wendete. Ona ici ciaheanwo nĩ tondũ wa wĩra wa andũ ethĩ, ona icio cia wĩra wa mũcatha, ona mĩhothi na ngatho ingĩ na kĩrĩa gĩothe Mwathani twarehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ciamũkĩre, ũcitherie na ũcitũme wĩra-inĩ waku wa kũmemerekia ngumo yaku thĩinĩ wa parish ĩno na makĩria. Na ithuĩ wĩtĩkĩre gũtuongerera nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe thĩinĩ wa wĩra waku. Ũrogĩtũtongoragia hĩndĩ ciothe na ũtugi waku mwega, nĩgetha tũimagara Mwathani, tũkona tũkĩmatha Mwathani ũgatũrathima, twahoya ũgatũhe. Na Mwathani twaringaringa mũrango waku nĩ ũndũ wa mabataro matiganĩte tũrauga thĩinĩ wa Mathayo 7 mũhari wa 7. Mwathani ũgatũiguĩra, ũgatũririkana, ũgatũtheremia, ũgatuongerera, nĩ tondũ we nĩwe ũtũingĩhagia na ũgatũrathima. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Tũkũgatha Mwathani tondũ wa hau twakinya. My brother Gerard, karibu hapa, wĩrĩria haha. Let us appreciate this gentleman. He's doing a great work. Thank you so much. God bless you so much. Nĩ mwarathimwo.
Ngai arokiriria gutwara ngathi ingĩ because we can see the goodness of the Lord upon him. Si ni kweli? Let us tumbarikishe. Ubarikiwe, umbarikiwe, umbarikiwe, umbarikiwe sana. So we glorify God ni ũndũ wa ũtungata ũcio. Na kũndũ ũcio nĩ twakena. God bless you so much. Agoka rĩngĩ ithe tiguo. Ona no kosa andũ wĩ gũkũ. Thank you, God bless you. We really appreciate. God bless you. Thank you. Na ithuĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkirĩrĩria kũndũ ũcio tũkĩra Mwathani nĩ thank you. Ũguo nĩguo Ngai ekwendete twĩke atĩa? Tũigue Mwathani nĩ achereire irathimo nyike ndehokaga kiugo gĩaku muoyo wakwa tũgũgũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa gũtũcagũra ta araika na arekio aku nĩgetha tũgwe thĩinĩ wa mũgũnda waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ wahandire ũgwĩtwo mũkũi. Thengio Ngai tondũ ti ithuĩ tũgũkinyĩrĩkĩte mũno ona ti ithuĩ tũĩ kũmenya mũno kũhunjia, ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai ciatũkinyĩrĩra wa gũkorwo Mwathani ũgĩtũrekia mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ihoya ritũ ndĩnyihĩtie twĩna rĩrinda na andũ a kĩgongona nĩ atĩ ũtungata wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ndũkarahũre ngũĩ kana mbara yothe. Ngai nĩ twaũkunĩkĩria na thakame yaku ya mũrũguo Jesu Kristo. Harĩa Mwathani kiugo gĩaku kĩarekererio gĩa gũkorwo gĩthiĩ kũhonia, reke kĩhonie na mũndũ ũcio ndakanarware rĩngĩ. Arĩa Mwathani manakorwo makĩinamio ngoro nĩ shaitani na ngoma mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twaria kiugo kĩu ngoro ciao cingĩroambata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We tũkũĩ wĩ mũtiri wa ciongo citũ, na koguo Ngai tũtirĩre gĩthithi gĩaku na gwata ũtire ciongo citũ nĩgetha twĩkenere thĩinĩ wa mũcimu ũyũ wa Christmas. Nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ ti kũhaka twakũhakire nĩgetha ithuĩ tũkinyie thĩinĩ wa Christmas ĩno, but it has taken your power and authority and your majesty, because this is marvelous in your doing, O King of the glory. Kristo wa Ngai twahoya kũhingũra mĩrango yothe mĩhingĩku ya Kristiano aya a mũkũi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani magwetereire ũmarathime na irathimo rĩa ũhonio, may they receive healing. Arĩa metereire Ngai biacara cinawiri, may they nourish because of sprout because you're God. Mwathani arĩa metereire ciana ciao Mwathani cikarĩkia cukuru wega na ciĩhandĩte mangĩro receive kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani Ngai ũmatĩithĩtie na irathimo mwanya mwanya, tũgũkũnengera ũgooci wothe riri na gĩtĩo, that all belongs unto you. Even the family that invited me today, the Kayo family, Mwathani twamasurround na guoko gwaku na thakame yaku atĩ aya matikũiywo nĩ shaitani rĩngĩ. We speak of your blessings in the mighty name of Jesus. We speak of your blessings as they go out and coming in the mighty name of Jesus. Twaria Mwathani nĩ magũthoma na nĩ makũrĩkĩrĩria na nĩ makwandĩkwo mawĩra na nĩ makũgĩa ihiko njega iria citagũ support divorce thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani aya matikũingĩrana na ndawa cia kũrevia nĩ tondũ aya nĩ aku kwĩrĩithĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ona mũkristiano ũrĩa ũkire na mahoya make maruo Mwathani ndũgetĩkĩre aume kĩgongona gĩkĩ ũtamwarĩirie na ũtamwarahũrĩte na ũtamũmenyithĩtie atĩ wĩ hamwe nake. Mwathani igongona rĩothe twakũrutĩra rĩamũkĩre nĩgetha rĩgũkinyĩre gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ta mũtararĩko, nacio irathimo ciaku Ngai citũikĩrĩkĩrĩre ta mbura. Macio nĩ mahoya maitũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we mwathi na mũkũri wa mĩoyo itũ, twahoya na twacokia ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatane ya Roho Mũtheru ĩroikaria ngoro citũ rĩu na hingo ciothe. Amen. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas. I want to wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. May God bless you.
ya service itũ mũthia yuthi matũhe rwĩmbo rwa kuma mũgĩa na wiki ndathime. Gũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Gũgoca Ngai ngoro kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Weni weno we wiki wagĩrĩire, weno we wiki kũinamĩrĩra, weno we wiki mũnene wa ita ndakũmbararia na ndakũgoce. Weno we wiki wagĩrĩire, weno we wiki kũinamĩrĩra, weno we wiki mũnene wa ita ndakũmbararia na ndakũgoca. Wombire thĩna na ũkĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage. Ĩni weno we wiki wagĩrĩire, weno we wiki kũinamĩrĩra, weno we wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũrumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, hinya na ũhoti nĩ ciaku Baba. Ĩni weno we wiki wagĩrĩire, weno we wiki kũinamĩrĩra, weno we wiki